Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ riboti cia ciana kũnyitwo kĩa hinya kaunti-inĩ ya Mandera irerĩkana ithiĩte na mbere kwĩyongerera na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa rũhonge rwa ciana kaunti-inĩ ĩyo rũkoretwo rũkĩrutanĩria kũhũrana naguo, amu ũkoretwo ũgĩthararia mĩtũrĩre ya ciana nyingĩ na oho gacũngĩra riboti cia ciana kuoha nda ciongerereke. Hivi leo kesi ambaye hajafika kotini ni mingi, lakini ile imefika kotini tayari imefika kesi 56 ya wasichana wadogo kubakwa na watu wakubwa. Wengine ni watu wa next of kin, wengine ni watu ambao wanafanya naye kazi katika shule, wengine ni strangers katika maisha yao. Munini wa commissioner wa Mandera ya mũhuro augĩte thĩna ũngĩ ũrĩa ũkoretwo ũng'etheire mwana wa mũirĩtu kaunti-inĩ ĩyo nĩ kũruithio kĩa hinya, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho, na nĩkĩo macibu wa matũra matiganĩte makoretwo makĩhũra birigiceni nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Female genital mutilation is affecting this community so much. Na tunanyamaza. Please, I'm talking this, especially parents who are here. It is affecting us because no reporting is being done. I'm talking to you. Kitu tunaita FGM. As a government, kuna act kusema ya kwamba FGM is prohibited. Shifu wa Elwak augĩte ciana nyingĩ cia airĩtu itikoretwo ikĩheo kanya ga gũthoma ta ciana cia anake, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie riboti cia airĩtu kũhikio nĩ athuri akũrũ kumakĩra ciongerereke na gĩkĩro. Tukapata intelligence report ya kwamba msichana amescore 325 katika shule hii. Badala ya baba na mama kuhangaika kulete mtoto wao shule kuu ambayo anapeleka form 4, basi iko mtu anaanza kunyemelea ili hii msichana waoe. Na kesi ya wasichana kupata mimba pia imezidi. Hiyo haiwezi leta maisha bora. Kulingana na hii theme ya leo, maisha bora ya watoto haipatikani ikiwa hizo kitendo itaendelea. Kũringana na rũhonge rwa ciana ũndũire wa aikari a kaunti ya Mandera nĩguo koretwo gũcũngĩra ciana nyingĩ cia airĩtu ihikithio kĩa hinya na ihoto nyingĩ ciacio ciagararwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.